Aikari aya makoretwo makĩririkania thirikari ĩhanyũkie mũtaratara wa kũmahe taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo mahote kũmĩkũria na kwambĩrĩria tabarĩra cia gũtũũra iria ingĩteithia kwarahũra mĩtũrĩre yao. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta erĩga gũcera taũni ya Nanyuki, nĩamahire mwĩhoko atĩ rũgendo rwa gũkinyĩra taitũ ici nĩ rũgũkinya mũthia, no nginyagia rĩu matirĩ marona kamweneni ga gũkinyanĩria mwĩhoko ũcio. Na Uhuru president witũ ũrĩa tũhete gĩtĩo, mũthenya ũrĩa okire gũkũ Nanyuki akĩhĩtũkĩra atwĩrire taitũ citũ nĩ tũkũheo. Tũcokete kũigua ma MCA mara divert mbeca citũ gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ tondũ nokorwo nĩ mbeca cia campaign maracaria rĩ, tũtiraigua tũrĩ akenu, na nĩkĩo mũcemanio witũ wa solution ya ũmũthĩ twaheana thikũ 7. Aikari aya kuma icagi cia Majengo, Manguo na Rumuruti macemanĩtie taũni-inĩ ya Nanyuki na kũrĩa thirikari ĩthikĩrĩirie mateta mao. Maratetia mbunge ya kaunti ya Laikipia nĩ kĩrĩa maugĩte gũteanĩria kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 iria ciigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari ya kaunti ĩyo irĩ cia gũteithĩrĩria harĩ ũgai wa mĩgũnda ĩyo oro hamwe na gũthondekithia taitũ ciao, makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mahotometie mwĩhoko wao. No rĩu twaigua mbeca iria iratengetwo nĩ ũndũ wa gũtũhe title deeds nĩ ciakinya gũtuĩka nĩ ciacenjio ciĩkĩrwo in some other projects, na twaigua ũndũ ũcio ndũnatũkenia. Na mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte twanahaidiwa, rĩrĩ ti rita rĩa mbere ona ti rĩa kerĩ rĩrĩa twanaheo ũndũ ũkabangũka. Nĩ twayagwo mbeca ciarĩ cia gwaka rumu 3 mũndũ nĩgetha akomborithagie agĩhota gwaka mũciĩ wake tũrumu tũu tũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo yothe twerĩirwo ũguo, icio nĩ ciacenjirio igĩtwarwo nĩ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo yetagwo Laikipia County Council na ĩgĩtwara kũrĩa yatwarire. Rĩu thutha ũyũ nĩ gũkĩte maũndũ mangĩ ma gũtuĩka atĩ nĩ tũrerwo nginya surveying nĩ tũkũruta mbia ingĩ, na twĩna receipt iria twarĩhĩte cia kũrĩa surveyor ũrĩa warĩ kuo mahinda marĩa asurveyaga Rikie. Twarangia ũguo nĩ twarĩkanĩra atĩ thutha wa kiumia kĩgima twakorwo ũhoro ũcio ũtahĩtũkĩtio na most, na most, more so ndeto icio ikonifamwo nĩ gavana witũ, ciakorwo itakonifamĩtwo nĩ tũgwĩka mass demonstration matũra macio mothe marĩa makũbenefitaga na mbeca icio. Mĩaka 2 mĩhĩtũku, Minista wa mĩgũnda Farida Karonei nĩ acerire kaunti-inĩ ya Laikipia na akĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ĩyo kwanjĩrĩria mĩtaratara ya kũharĩrĩria taitũ icio, no aikari a icigo ici makoretwo metereire na mwĩhoko mũnene ta ũrĩa kweranĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Nĩ tũtũrĩte tũcemanĩtie mĩcemanio mĩingĩ nĩ ũndũ wa taitũ cia Likii, ona ti hĩndĩ twambia, ona ti mwaka ũcio ũrathirire, nĩ mĩaka kĩrũndo, na nĩ ndarigwo nginya nĩ ũrĩa tũngiuga tondũ nĩ twamaka mũno na twarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mawĩra marĩkũ maya mangĩ mangĩamba gũgĩtengerwo mbeca taitũ andũ magĩtũre matarĩ taitũ. Ndahoya thirikari na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno na Uhuru wa Kenyatta harĩ erwo atũnyitĩrĩre nĩ tondũ tũkĩmũhe kura atwĩrire mĩaka ĩno 5 nĩ agũka kũmũhe kĩrĩa taitũ, twamũhoya harĩa arĩ agerie gũtũnyitĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.